Rao nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ ona Dr. Peter Mbae aranjĩra mũtambo-inĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra mũtambũrũko wa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko. Aruti wĩra kana aruti wĩra arĩa maheanaga irio kũrĩ arutwo rungu rwa mũbango wa Dishi na county gũkũ Nairobi nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ nginyagia wabici-inĩ cia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja magĩteta gũkorwo matarĩ na rĩera rĩega mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra. Aruti wĩra aya matetete kumana na mĩcara ya igoto na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcerithĩrio ũndũ ũmwe na mũthutũkanio wa marĩhi rĩu makĩenda gũkorwo na maiganania ma mĩcara amu marutaga wĩra ũhanaine. Because we see this thing all over. The governor is busy campaigning with this thing. Everybody is talking about this thing. But yet the staffs behind it, the staffs who are leading to the success of this thing are getting underpaid. And number one, we do not get paid during the holidays when the schools are off. Our salaries are being deducted during the public holidays and when we go for midterm breaks. We had a previous contractor who gave us employment, but they left due to some issues. And then here came in another company, where an outsourcing company called CDL that came and gave us a new contract. And with this contract, number one, we did not understand it. The contract itself has got some missing issues. And when we try to ask some questions about it, it's a matter of take it or leave it. And we as Taptuit school managers, we cannot take it anymore, and we cannot tolerate that, since because our grievances have been there for 2 good years. And today we are tired. That's why we've decided to come out of the street to meet with the governor himself. Namba nene ya mbeũ njĩthĩ ũmũthĩ nĩ mekwĩyumĩrĩtie kwa ũingĩ mwena wa Roysambu kũgeria mũnyaka wao mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari gwethera mbeũ njĩthĩ mawĩra nja wa bũrũri. Aingĩ a arĩa twaranĩirie nao na magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera magĩetha mawĩra mwena-inĩ wake. Minister wa Labour Dr. Alfred Mutua nĩ atambũrũkirie mũbango wa thirikari wa gwethera mbeũ njĩthĩ mawĩra, akiuga maratanya kuoya andũ 6,200. Ithainĩ wa Jesus Win Ministry mwena wa Roysambu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo makiri ma mbeũ njĩthĩ marokire gwĩkinyia o mũndũ ethaĩte na maratathi make kũgeria mũnyaka wa kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri ĩrĩa yanĩrĩirwo nĩ thirikari. Namba nene ya andũ arĩa megwĩkinyĩtie kanitha-inĩ ũyũ arĩ kĩonereria kĩa ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Catherine Njũnji nĩ ũmwe wa arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ kũgeria mũnyaka wake. Haha agĩtũtarĩria ũrĩa mĩhang'o yake ya gwetha wĩra ĩkoretwo ĩrĩ mĩritũ na nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndarĩ atanahĩrwo na wĩra. Tumeteseka sana na tumesoma for long. Juu tulisoma na bado hatujapata opportunities za kazi. Leo tunashukuru Mungu tumekuja tuko registered na tuko na hopes kwamba tunapata kazi. Catherine ndarĩ wiki ya rũgano rwake rũtirĩ na ũtiganu na rwa Nahason Kinoti ũrĩa onake kwa mĩaka mĩingĩ akoretwo akĩgerera mĩtangĩko ya gwetha wĩra mabũrũri-inĩ ma ũgeni no ndaigana kwĩgwatĩra mweke ũyũ. Mimi ni mmoja wa kuwa natamani kufanya kazi ng'ambo, lakini za zingine kunakuwa na changamoto za hapa na pale. Hii sio jambo la kawaida. Tunashukuru sababu ya hii chance serikali wametupatia, na niko na imani ya kwamba mimi mmoja wa kuchaguliwa ama mimi nitasaidika. I've come here today for application. If at all it goes well, I'll be happy and I'm okay because I'm seeing there is no any charges. Hakuna charges mob kama unalipa commission ya pesa mingi ama kuna vitu zenye, yani it's straightforward na ni kitu sure because hata Alfred Mutua amekuwa hapa hivi na ametuashua everything will be okay. Mwena-inĩ wake Minister wa Labour Alfred Mutua nĩ atarĩirie mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa gwethera mbeũ njĩthĩ mawĩra nja wa bũrũri. Sisi kama serikali ya William Ruto, kazi yetu ni kuwatafutia vijana kazi. Mimi nitazunguka ulimwengu mzima niwatafutie kazi ambazo zinafaa ndio watu wapate kazi. Uchumi wetu utaendelea kupanda. Kuna kazi za ground hapa, watu wanafanya mijengo na nyingine, kuna kazi za online, kuna kazi uchumi ukipanuka, lakini pia tuwatafutie watu kazi ng'ambo ya kuchukua ile bakshishi ya watu ambao waweze kupata kazi zote katika nchi yetu ya Kenya. Ni jambo la muhimu kujua kwamba sisi hapa tuna mpango maalum wa kuhakikisha kwamba vijana ambao wako tayari kwenda ng'ambo wanaenda kwa njia ambayo inafaa. Thirikari ĩratanya kuoya mbeũ njĩthĩ 6,200 mĩhang'o-inĩ ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtirihwo mũthĩ wa Jumamothi yũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ũndũ ũmwe na MCA nĩ morĩtie aikari a itũũra rĩa Tasia metĩkĩre gũthondeka njĩra iria cingĩhũthĩrwo nĩ ngari kũingĩra matũũra-inĩ macio rĩrĩa kũngĩgĩa na mũtino ta wa mwaki. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana ũteithio wa irio na mĩrĩngĩti kũrĩ andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino wa mwaki. MCA wa wadi ya Embakasi Richard Nyantika akiuga atĩ nĩ akũnyitanĩra na thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra barabara ici nĩ ciathondekwo. Kwa sababu nilimuongelesha nikamwambia watu wetu wamechomekewa, na sisi huko kwa assembly tumeweka budget ya disaster management na tukakuwa na hii response yenye mmeona saa hii. Hata kama imechelewa tunasema poleni sa, but ni bora kitu kuliko bure. Sisi tunawaomba mkiwa huko chini, acha kublock barabara, na mkiona sisi tunakuja kufanya development, acha maneno ya kubishana na kuleta siasa mingi, kwa sababu hiyo kijiji hapo ndio mnaishi. Watu wenye wanateseka ni nyinyi. Moto ikiingilia hapo, si nyinyi ndio mnaona ugumu? Hii project inakuja ya barabara, make sure vijana wa Tasia ndio wanafanya kazi hapo kwa hizo barabara. Tutaanza sasa kutengeneza Tasia, tumemaliza kutoka village, tunarudi upande wa Tasia na Riverbank. Kuanzia mwezi wa Januari kufikia mwezi wa 4 inafaa tujiadhari, kama vile bwana sub county alisema, inafaa tuchunge sana, tuhakikishe mahali ambapo tunaishi pako salama. Na ningependa pia kufikisha salamu za gavana wetu, Mheshimiwa Honorable Governor Sakaja. Amesema kwa pamoja na nyinyi na amesema pole. Moto ilianza na nyumba yangu, tulikuwa tunakula, alafu tukashtukia tu moto imeingia kutoka nyuma kwa vacant. Sasa tukatoka hivyo, hatukuokoa kitu, lakini leo tunafurahia, tumepokea kitu kidogo na tunashukuru. Nimepata mattress, nimepata unga 2 na blanketi. Na moto ilianza na nyumba yangu, tulikuwa tunakula, alafu tukashtukia tu moto imeingia kutoka nyuma kwa vacant. Sasa tukatoka hivyo, hatukuokoa kitu, lakini leo tunafurahia, tumepokea kitu kidogo na tunashukuru. Nimepata mattress, nimepata unga 2 na blanketi. Riboti ĩyo nĩ ya tũkinyithĩria ihinda rĩngĩ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini nĩguo tũgĩcokereria tũkũmenyithie nacio ciĩgiĩ iharo-inĩ maũndũ maikaire atĩa. Ndũgathengie mũtambo. Farmhall Ventures Limited, kambuni njorua harĩ wendia wa mĩgũnda nĩ ĩrakũrehere mĩeke mĩega ya wĩigithia. Gũkũ Gĩthioko tũkamũrehera Neema Gardens Phase 3 Kavaini, mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie bara nene ya Thika Garissa Road na thogora wa 300,000. Mwena wa Makutano interchange ya gũthiĩ Mwea tũkamũrehera Ushindi Gardens Phase 5 na thogora wa 552,000. Mĩgũnda itũ yothe nĩ 50 by 100 na